Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩambogo Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa mehĩtĩte matietigithĩria nginyagia rĩrĩa makamenya gĩtũmi kũna gĩa gĩkuũ kĩa John Muniu ũrĩa ũrarĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na ũrĩa ũrakuire na njĩra ya kĩriga. Kũringana na ithe wa Muniu Samuel Maina, we matiganire na nyina wake mwana gĩkĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku, na thutha ũcio nyina agĩcoka akĩhurũka na ciana ciake igĩtigwo moko-inĩ ma cũcũ wao ũrĩa ũkoretwo agĩcitungia mbara na gũcigiria nginyagia kwaranĩria na ithe wao. Ndacokire kũmenya thutha mũtheri-inĩ nĩ mĩeri 4 mami wa ciana nĩ akuire, no ndacokire kuma kũrĩa ndarĩ ngĩcoka gũkũ ndamenya kana ndĩgũkoma kĩhitha ciana icoketio mũciĩ nĩ ũndũ wa COVID. Rĩu kuma hau ndaigua mateso marĩa mwana arateswo ngĩanji gũtũmana nĩ ndeherwo mwana ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩa Kameme TV yamũkĩrĩte kuma kũrĩ thigari cia wathani wa matũra arĩa matanenda gũkorwo magĩthiĩ rĩera-inĩ nĩ atĩ cũwe wa Muniu na tatawe marĩhire nyanake cihũre Muniu thutha wa kũragwa thimũ ya tatawe mũciĩ-inĩ kwao. Riboti makĩria nĩ atĩ kĩmwana gĩkĩ kĩrĩa kĩrakoretwo kĩarĩkia kĩrathi gĩa 8 na kwĩgĩra max 350 kĩahũrirwo na thengia ya gũkana gĩtioete thimũ ĩno, kuona kũrĩ na imwana ingĩ iria marĩ nacio kũrĩa kĩaremirwo nginyagia nĩ kũra ona kana kwĩyũrĩria kuona gĩakoretwo kĩarua ciumia nini hĩtũku. Thutha wa mbara mwanake ũyũ acokire kũhurũka mathaa ma hwaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũhũri kũmwĩkĩra spirit ya kĩnyũthi kanua, makiuga nĩyo ahũthĩrire kwĩruta muoyo. Ndamũria na tokora tuĩka nĩ ndawa agĩkorwo anyuire ndawa na njĩra mũthemba ũrĩkũ, anjĩra gũtirĩ ndawa mwana anyuĩte, mwana no gekĩrirwo ndawa mũkuo tondũ mamuoya mamuoire nĩ gũitĩka ndawa yaitĩkire, koguo matirona mũndũ ũnyuĩte ndawa marona kũhũrwo kwa mwana. Ona kũrĩ ũguo mbica cia mwĩrĩ wa mwanake ũyũ iria cionetwo nĩ Kameme TV na iria itangĩonanio rĩera-inĩ ironania nguraro mũgongo-inĩ wa mwanake ũyũ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũthuthuria wa postmortem ũkĩonania mwanake ũyũ nĩ aunĩtwo mũnyiginyigi, guoko ũndũ ũmwe na kũgũthwo kũgũrũ na kĩndũ gĩtuhu. Kũringana na ndathiĩ kũrĩa ndoria mwĩrĩ wa mwana ũrĩa ũhuana ũmũthĩ kuma na resort ya ndagĩtarĩ, anjĩrire mwana nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo ona mũnyiginyigi nĩ mũtuĩku na guoko nĩ kunĩku na haha kũgũrũ nĩ mũtũndu harĩa gũthirwo na mũtwe. Muniu aratanyĩtwo gũkorwo akĩingĩra thukuru-inĩ wa secondary, rĩu ithe akĩhoya thirikari ndĩgetĩkĩrie mathiko make gũkorwo magĩtabanio nginyagia arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ gũkorwo magĩikio ngono, kuona gũkinyĩria mathaa ma gũthiĩ rĩera-inĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũnyitĩtwo, amu marerĩkana marĩ o rĩũrĩro. Rĩu ndĩrenda makomandwo o enyewe meke postmortem ĩyo tũmenye kĩhoto kĩa mwana na kĩrĩa kĩoragire mwana, na akorwo nĩ ndawa anyuire rĩ gũkũ ahũrĩtwo magĩmwĩka atĩa. No nĩ tũraigua mwana ũcio nĩ mũhũre, no tũrakĩenda atĩrĩrĩ, o ũguo baba warenda kũmenya haki ya mwana wake rĩ, kana ndararĩ nake rĩ, thakame nĩ yake, amenye haki ya mwana wake tondũ nĩguo kũrĩ tũgwĩka ũguo twatigĩra aciari aitũ ciana magagĩtũninĩra, no rĩu haki ya buatwo na ĩmenyeke rĩ, nĩ tũkũmenya ma nĩ ĩrĩkũ. Gũkũ gũteithie gũkũ ũguo ũyũ andeithia na ndĩmũteithie, tũrore John tondũ no nĩ mwana, ndĩna mwana ũyũ na mwana, ũguo tũrore John, twĩ haha tũgĩ complain kĩhoto kĩa mũndũ ona okorwo ti ithuĩ tũciarĩte, ũguo matige kuga mũndũ ũgwĩtwo ũyũ ndoĩkaine atĩ ta ithe wa mwana, ona ithuĩ tũrenda kũmenya mwana ũcio aroragirwo nĩkĩ. Gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 rĩu aikari ũndũ ũmwe na ithe wao marahoya kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatithio nĩgetha makorwo makĩmenya gĩtũmi kũna gĩa gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kĩambogo Kĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.